Nĩ atumia a itura rĩa Gĩathiĩko Gĩthũngũri makĩrũrũngana. Atumia aya marakarĩtio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ, kũrĩa ũmwe wao aratharĩkĩirwo agĩtwara iria ndĩri, aragurario na gwĩkũĩrwo nĩ aranyitirwo kĩa hinya na gũcoka gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ wake Jumatatũ rũcinĩ. To atumia maranyitwo, ona arũme nĩ maranyitwo kĩa hinya. Tarĩu mwana wakwa nĩ arorĩte thikũ igĩrĩ. Arokire mũnyite kĩa hinya na akanyongo ona ndarahota kwaria, arorũra ũguo na ndaranyitirwo ira kĩa hinya na atecangwo na rĩu Kiambu kacotire ndararia. Nĩ mendekithĩtie borithi kuongerera mĩriũngo na kũmagitĩra rĩrĩa mararuta wĩra wao mathaa ma kĩroko. Thirikari ĩngĩkinyũkia ikinya no ĩmenye tondu ona igukinya thinacara ngiuma kwaya no njoire thuruthi au ndigĩkanyanga magũrũ tondu nginya ona arũme manyitagĩrwo kawa-inĩ kau. Oho marenda borithi kũhũrana na wendia wa njohi na ndawa iria irahũthĩrwo nĩ nyanake itũra-inĩ rĩrĩ. Njohi icio cihingwo, bangi icio itiganwo nacio, tũgĩe na security njiganu na tũtirĩ nginya ngari thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Twa mũtumia ũcio tiga nĩ Ngai rĩ araurĩirwo hau kũrakĩa atarĩ aroyo, ko kũrarĩ ngari na security rĩ nĩ angĩrakoretwo athondekwo. Komanda wa borithi Gĩthũngũri Mary Kaimenyi nĩ ameriire atĩ borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria na ica ikuhĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno nĩ egũikio ngono. Uchunguzi tumeanzisha na tunaamini ya kwamba tutapata huyo mhalifu ambaye aliweza kutekeleza hicho kitendo. No akamoria gũtwaranaga marĩ gĩkundi rĩrĩa maratwara iria rĩao ndĩri mathaa ma kĩroko. Ningeomba kwamba wananchi waweze kushikana wawili watatu wanapopeleka maziwa, ndiposa waweze at least look for each other. Hannah Njeri ũrĩa nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 65 arathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 gũkũ ũtuĩria ũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩathiĩko Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.